Thank you guys tucoke ireri-ini right on muthikiri wa kameme kau ka muingi rihinda riri tutanari ha biru oneriku turenda kunengera her excellency amen from your mouth to God's ears. Yes. Oh yeah. Turenda kunengera opportunity no her excellency Gladys Muthoni Kirumba Kifaya Njoroge. Yes. Yeah. Gladys Muthoni Njoroge. Yes. Her Excellency, now we are giving her an opportunity just to tell us, oraigua atia muthenya wa umuthi baby T. Over to you. Ndiraigua ndi mwega. Nyambe ndimugeithie. Nitwageithika muno. Ndiraigua ndi kana by the way. Na ngaigua Ngai ni ndathimite. Amen. Na kanyenda. Ni ndokire kumurira muno. Na ndamugoca muno. Amen. To ni anyendete. Amen. Ni njoire tu amarika makwa muthi tuthikite no akanjiguira tha ti kwagira ti kweruha ti gukorwo ndi muthomu akahe mwaka uyu riu ngamwira athi na mbere na kunyenda na ni ngamwenda andirire o githithi giake giatha angitire hamwe na family yakwa hamwe na arata akwa ta inyue ari othe mani celebrated makirina mamilioni othe ni ndacokia ngatho and I'm feeling so young so I thank God for good health, for love and humbleness. Mwaka uyu Ngai ahe kunyiha makiria kunyiha. That is my prayer. Just being humble. Yeah, sometimes. But today, from your mouth to God's ear. To God's ear. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Oh yeah. Niwe haririe. Madama na mago sajamuka. No, jajamuke batato. Because I'm a young girl. Nekatwa kuiga mwana ucio. We ni katoto. We ni katoto. By the way nasikia nikiwa katoto. We ni katoto. Hata nilipigia mamangu akalia. Akiwa stato. Oh yeah. Oh, I'm feeling young. Oh yeah. Yeah. Muthikiriria ni mitambo-ini ya kameme kau ka muingi. Ikara nyambendere. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa inya nĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Na ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ birthday. Oh my. Oguo ndukae kugegenyura mutambo ucio ona hanini. Na tukiri hau baby T. Kana gaitũ